Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa aciari, arutani na arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Thũia gĩcigo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mũcemanio ũrĩa ũgwĩkinyĩtio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gĩchimũ Gĩthĩnji nĩguo kũrugũria irathi iria marĩkĩtie gũthondeka. Kũringana na Gĩchimũ, harĩ mathukuru 47 gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ mahotete gũthondeka irathi 24 kũgerera kĩgĩna gĩa CDF, ũndũ ũrĩa ũgacĩrithĩtie mathukuru maya na kũrehe mbica njerũ. Ciana nĩ irabibinyana mũno rĩu ikĩthoma. Ndĩna mũbango wa gũkorwo atĩ nĩ ngũka rĩu ngĩmagũragĩra loka irathi ciothe twambĩrĩrie na standard 8, 7, 8 tũikũrũkĩte ũguo nginyagia cukuru ciothe ikorwo ithaka. Oho Gĩchimũ nĩ ikĩtie ihoya kũrĩ ambunge arĩa maumĩte icigo-inĩ irĩ na andũ aingĩ kũnyitana na macenjie watho wa CDF nĩguo kuongererwo kĩgĩna makĩria. Na nĩ tũranyitana na nĩ ngũboya arĩa matarĩ maretĩkĩra tũnyitane nĩgetha tũgerie gũtindĩka watho ũrĩa wa NG-CDF mbeca igayagwe kũringana na wingi wa andũ. Na ũndũ ũcio tirabatara nginya atĩ referendum, tirabatara nginya gũcenjia gwa katiba. Arutani thukuru-inĩ ũyũ nĩ matũgĩrĩtie wĩra ũrĩa ũrutĩtwo, makiuga atĩ nĩ mekũhota kwambatĩria maumĩrĩra ma arutwo, amu arutwo marĩ na kũndũ kwega gwa gũthomera. Na nĩ tũkenete nĩ ũrĩa mũhecimiwa witũ tamu ĩno yake ya mbere akoretwo anyitĩrĩrĩte cukuru ĩno itũ ya Thũia, nĩ atwakĩrĩte cioro cia airĩtu, agatwakĩra cia anake, na nĩ cioro very modern and very decent. Gatwĩciria ũhoro wa cioro cia ciana na makĩria agatũririkana gũtũthondekera irathi citũ nĩ ithakarĩte na ciana citũ igatuĩka cia gũkenerera. Koguo na twana tũrĩa tũtarĩ na thayũ mũciĩ twakinya thukuru nĩ tũrakora kũndũ kwĩna thayũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩchũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.